Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi KEPSAHA Johnson Nzioka, arutani aingĩ arĩa mathomithagĩria arutwo kambĩ-inĩ cia ETHARI NGUI nĩ mathomeire ũrutani na makahĩtũka, ĩndĩ matikoretwo makĩheo mawĩra nĩ thirikari kumana na kwaga kwandĩkithio nĩ TSC. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani a kaunti-inĩ ya Mombatha, Nzioka nĩ orĩtie TSC kwandĩka arutani aya nĩguo kũmahe hinya wa gũthomithia makĩria na kwambatĩria ikĩro cia mathomo. It is essential that refugee teachers have access to the same professional development opportunities as the national teachers, ensuring collective effort towards delivering excellence in teaching. Oho Nzioka nĩ orĩtie thirikari gũkinyaniria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, kũigithia na teknolojĩ ya kĩrĩu gĩthomo-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wake wa irathi cia arutwo a grade 9 arĩa matanyĩtwo kwambĩrĩria mathomo mao mwaka ũkĩte. Any child who is within our borders are Kenyan children. We should ensure the right education is delivered to them. We highly value the diversity these teachers bring and acknowledge their vital role in enriching learning and fostering the development of skills and competencies among children. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie bata wa thirikari kwandĩka arutani makĩria, gĩkiuga namba ĩno ĩthĩ gũkĩringithanio na wongerereku wa arutwo mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ gũkinyanĩra kwa mũtaratara wa CBC. There is a case where you find that we have only one teacher in a school where we have grade 6, grade 7, 8. Next year we'll be having grade 9. Now grade 9 with only 2 teachers. Will that be good actually? Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia na ũgũri wa iria ya Brookside arĩa marũgamĩrĩire kĩgomano gĩkĩ Linda Obado nĩ orĩtie mathukuru kũheaga arutwo iria mathukuru-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na kũmahotithia gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Well, you don't have the right nutrition in your system, you're not able to function well. So hata watoto wakiwa shule, they cannot read well if they are not well taken care of. So products need to have, we need to ensure that our products provide nutritional benefit to all children so that they can be able to understand the curriculum, they can be able to focus on the things that are relevant to them. Products za Brookside because najua wakati watoto wanatumia zinawapatia afya bora. Kambuni ya Brookside nĩ yoete kanya gaka kuonania imwe cia iria ithondekaga hamwe nacio arĩ iria rĩa mũtu na yogurt. Brookside has always been attributed to a wide range of products across a different and a diverse portfolio, including our fats, including our yogurts, including our white milk, which we are well known for over the years. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbugua.